Minista wa ugitiri Kithure Kindiki ekinyitie mbere ya kamiti ya uiguano ya Senate gutariria uria bururi uikaire maundu-ini ma ugitiri. Kindiki augite wikinae wa uici wa mahiu na njuragano no nginya ihuke gitaro-ini kia Rift Valley, akiuga thirikari ni irahariria watho kuria wikinae ucio ugwikirwo ithabu-ini rimwe ria wikinae wa matharikira maitoi, akiuga ni ucenjetie kuma uici uria woikaine wa unduire na riu ni wikinae wa kunina mioyo na kuhotomia andu amwe kiwonjoria. Chairman, I said this problem is a mixture of business and politics and indoctrination and terrorism. Because now, that problem now is no longer cattle rustling, it is terrorism. So the same way we are handling Al-Shabaab and ISIS is the same way we are handling these bandits. Kindiki uria ugite ati kauntĩ ya Marsabit kuria ngero cia mbere icungiriirie andu atatu kuragwo na mahiu makiria ya 1,000 makaiyo utuku wa gukia Jumatano, na kauntĩ ya Isiolo kuria gukoretwo na tharikira itura-ini ria Burat ni ikuongererwo ithabu-ini ria kauntĩ cia Turkana, Laikipia, Samburu, Elgeyo Marakwet, West Pokot na Baringo kuria maabitha a mbiraru maratumwo kuhurana na ekinae acio. Augite maabitha a ugitiri matianjĩrĩirie wĩra kauntĩ-inĩ icio nĩ amuga nĩ kahinda ka ekinae acio gucokia mĩcinga kuria macoketie mĩcinga 43, rithathi iratemera 150, mĩcinga ĩrĩ ya FRG na grenade ya gwikio na rocket. Every time government reacts and retreats, this time round we are not retreating. Minista ucio augite rugongo rwa bururi niruo rucio rwa wonjoria wa bururi, akiuga hari cukuru 21 cia muthingi iria ciacinĩtwo na ingĩ ikahingithio ni ekinae acio. Cukuru 14 ni ihinguritwo na 7 iria itigarĩte ni ikahingũrwo rutha rwa kerĩ thutha wa gwakwo rĩngĩ ni thirikari. Akinyĩrĩirie thirikari ya President William Ruto ikuhukia wikinae uyu kaimana. We will crush bandits many years later when we are not around. Banditry and the terrorism in the north will be taught in schools as part of history. Niguo kuhukia mutugo uyu wa uici wa mahiu na uragani kiundutho uria ukoretwo bururi-ini makiria ya miaka 100, Minister Kindiki oriti a Kenya othe manyite thirikari mbaru, akiuga ino noyo njira ya kuhingura gitaru kia rugongo rwa bururi na Rift Valley ya rugongo hari uigithia na uthii wa nambere. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku cikaro-ini cia mbunge njitagwo Harun Njoroge wa Maina.